truth is that they are building coalitions for their 2022 elections. Atongoria arĩa manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga riboti ya BBI twĩkĩte ngari ya kĩama kĩa ODM. Ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya kotu kũregana na watho mwerũ wa NHIF makiuga watho ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Maabitha kaunti ya Kiambu kũhithũkĩra hekarũ ya Hĩndĩ Thĩka na gũthũkangia mahũa marĩa maũrigicĩirie. Na mwĩrĩ wa kairĩtu kamwe kaunti-inĩ ya Laikipia no ũrathiĩ na mbere gwethanwo naguo thutha wake gũthererio nĩ maĩ akĩgeria gwĩtubĩra.